Oi mai, Bishop Ben wa JCM manekenetie andũ aingĩ mana Kenya aingĩ mũno thutha wa gũteithia mũirĩtu ũyũ ũrarĩ kanitha gwake Sunday. Aramũrire ikarĩte thĩ handũ kanitha-inĩ harĩa mbere, aramwĩta, aramũria mũirĩtu nguona gũkũ na ndĩrĩ ndakwarĩria. Arona agĩtembea rĩ, he kaũndũ araiga mwĩrĩ wake, aramũria ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Oi arauga atĩ ahũragĩra andũ ngoma. Bishop Ben marari ngoma nĩ thama, aramwĩra nĩ kũmũhe 100,000. We kuga ũguo acirika angĩ nao marambĩrĩria kũruta mbeca mamũteithie. Arorio kwenda wĩra ũrĩkũ? Arauga we angĩenda kũigĩrwo nduka. Maramũhothera 300,000 ta makaracenjia mũtũrĩre wake ma. Oi tuge atĩa matiga tugire Bishop Kengei ũrathimwo nĩ gũteithia mũirĩtu ũyũ ma, na Ngai akuongerere ingĩ nyingĩ biũ na JCM metũre. Niĩ rĩ ndigĩtagwo Nyandarua Guy kuma kũrĩa Nyandarua kwa Waru. Tũrĩkĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ũgĩ subscribe.